family cianyu njira gukeno akoraya Neguo gwikira hinya uge ati wathe tikwiremo umuthi tafarira ya wathe tikwiremo eigirite mwena wa Gacarage Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Mucini umwe mwena uyu ndirakora muiritu mihango-ini ya kuhura nguo. Ndaronekana ena wathe oro wothe, no ona kuhana roguo uyu nowe ugwikira tafarira hinya ati wathe tikwiremo. Uyu ni Bethi Ngugi na etikia kanorege ndari uhoti wa kuona. Tathikiriria uria orire maitho make. Wathe wakwa wokire 205 mweri wa iri kwa muthenya wa keri no mweri ndenda kurika to mweri ni wariganire. Nie ni ndokomire muthenya ucio wa keri na ngiukira muthenya uyu ungi wa gatatu. Muthenya wa gatatu twathia gwika exam ya mid-term. Twathi gwika exam twokira kiroko kiu ya gatatu gikorwo ndirona na ndiraigua ndokira thinasara gita sister yakwa ngimwira Ciro tokai nie nikukai gutari kurakia kijuria ni kijeri ai nathari kijuria ni kijeri ai Ciro niki uraria we kuraihu uguo kijeri je ndi kuraihu ndi haha ki uri he nie kimwate ukone gukire githi witema Mama kijani kijeri nie ndirona na ndiraigua. Yari thafari nene ma ya guthie thibitari na muthia kurigiriria atari na uhoti wa kuona. 205 206 207 gitwaro Kikuyu hospital githinjwo rimwe ria thinjwo rikirutwo njereru gutundu rikiria kino njeria rutirwo tuikara na rikihona. He 207 209 gitwarwo ringi kuria Lorenzo Hospital igithinjwo na ikirutwo njereru no ndiakirutirwo yothe ni agitigarire. Ni ndwarithanitie nake thafari nditu muno ni tondu nionaga akiura maitho akiona umuthi akihoya utuku ucio na twina ithe hau ithe nda passive na ni akoragwo na maundu mega tondu eraga ithe papa woe mahiga biu ni nguthoma na ngatuika wakiri. Kwoguo muthenya ungi niguo rire maitho kwoguo nie ni ndamakire muno na ngira jukumu eta mwana wakwa first born wakwa tondu nie ngimbiria kumutwara thibitari tukiambiria kumutwara Kikuyu Hospital agithondekwo tukirwo kuma Kikuyu Hospital ni braid ndekuona ringi nie ngeiganira no uritu ucio ndari naguo niona ndahenjete ngathira biu ni kumaka njuragie kai mundu oraga maitho mugima tondu ndari akona gathina kumarira ndamurutire thibitari. Ni njoete jukumu yake biu na ndimakaga nie njetagira mwathani oguo hana na ndiri ndamutesa. 15 January wa iri-ini ngirwara ndarwara mwarimu na sekendora thibitari andu a thibitari tugicoka cukuru tondu tukona nurse tucoka cukuru we akiona ndirahona akihurira thimu ikihurwo mucii thimu yahurwo mucii mamu agiuka akinjoya akindwara Thika the 45 ndathie na thinyukire gikoma ya ndakomire ngihurwo mbica ya mutwe ndahurwo mbica ya mutwe tondu ndahurwo mbica ya mutwe ndionanirie kindu ona ki tondu ndakomaga yani gaga kwigua ndigwite ndirikikite no ndaikara uguo thi kana ndakoma ndaga kwigua faint ndakwigua ringi 2010 join Thika for the Bride githie tukioya marua tugiuka kiria giothe kirendekana tugiuka ngiambiria January ya 2010 ndambia cukuru kou ngirwo ndigicoka haria ndari ngiambiriria gucoka nathari nie ndatikiria gucoka nathari ngithoma tamwe ya mbere
gĩtuĩke ĩmwe number 1 to ndathie na ngĩmenya kũhutia braille tamu ya kerĩ gĩtuĩke ĩmwe ya gatatũ noho ndekeire ndoti harĩa hatagĩrĩire rĩu ya gatatũ ngĩandĩka C ũrĩa ĩtagĩrĩire gĩtuĩka 2 Bethi akoretwo arĩ mũndũ wa kwĩyũmia na aranjĩra ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Mũtũrĩre wakwa itarĩ maitho ndũkoragwo wĩ mũhũthũ to ndũngĩtagĩtwo kĩmwe mũtũrĩre ũkorwo wĩ mũhũthũ nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mĩaka 17 koretwo nayo itekuona na mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ magerio nĩ maingĩ kwĩ andũ makũra nyararaga tondũ ndũrona o itũra rĩrĩ ritũ kwa ngũmaigaga rĩu njeri na ndarona angĩrutĩra wĩra ũrĩkũ na wangĩ makamate ndũthiĩ ndũmwĩte akũhũre nguo na nĩ akũhũra nguo na atherie ĩrĩo magia nĩ ndĩheaga hinya tondũ mathĩna no maingĩ mamwe ndakwĩra ũrĩa andũ maugaga ũrĩa ona mamitũ nĩanyũrũragio wa njeri ũrĩa wa mwana ũrĩa kĩmũtumumu ciathire ciikũrũkire rĩu mathĩna mau mothe ndĩhokaga Ngai mothe rĩu mathiĩ moka hinga maima njiguana gũtũ gũkũ maimane gũtũ gũkũ kũngĩ tondũ nĩ maingĩ njiguaga ona mamwe ndingĩhota gũtarĩria. Arauga andũ mena wathe mabatie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwĩĩtĩkia na kũnyitĩrĩrwo. He mwanake wĩ hau kana mũirĩtu kana mũthuri kana mũtumia ona mwana wĩ hau okorwo wĩ mũciari wĩna mwana wĩna wathe geri gũtiriti mwana ũcio ũrĩa kwagĩrĩire geri kũmenyera mwana ũcio kĩrĩa arakwĩra mũhe okorwo arakwĩra mam ndenda gũthiĩ harĩa bara nyone andũ mũtware okorwo wĩ mũirĩtu wĩ hau nĩ ũrĩte wathe wĩ mũnene warĩ o wothe tiga kũmaka ona ndoire ho mĩaka 17 na nĩ ndoyũmĩtie na kĩeha nĩ gĩathire rĩu na ngĩiga kĩeha thĩ na ngĩthamba na ngĩruta nguo na ngĩthamba ngĩiga kĩeha thĩ okorwo wĩ mũirĩtu wĩ hau tiga kwĩhinyĩrĩria na kĩeha kĩu ũgwĩciria wĩyũrage wĩke marĩa mangĩ mũtũrĩre waku ũthire mwanake taguo okorwo nĩ aciari arĩa mahithaga ciana ya cina mawathe nĩ ngwenda kũmarĩria ndĩmere ũũ ndũkanahithe mwana waku tondũ nĩ agĩa wathe ndũkanahinge mwana waku nyũmba tondũ nĩ agĩa wathe ndũkanarage mwana waku tondũ nĩ agĩa wathe tondũ wathe nĩ njũĩ ti kwĩremwo tondũ ona mwana ũcio waku wĩ hau ũkomete no akorwo na future nene gũgũkĩra we wĩ mũciari no akorwo na rũciũ mwega gũgũkĩra we wĩ mũciari koguo nĩ ngũhoya aciari othe arĩa mathitha ciana ciothe cina mawathe ciana ciao cina mawathe nĩ ngũmũria mũtige kũhitha ciana icio tondũ ciana icio nĩ rũciũ rwanyu ciana icio cina rũciũ rwao rwega na rũciũ rwao nĩ rũrathime Ngai agĩkũhe mwana ũcio nĩ amenyaga wega kĩrĩa arakũhe ona okorwo agĩa watho wake mũnene nĩ amenyaga wega watho ũcio ndawĩkĩra nĩkĩ na watho ũcio ndawĩkĩra nyone kana mũciari waku nĩ akũhotana naguo nĩ thuire mũno kũhoya na nĩ thuire mũno kũiguithwo tha gũtirĩ kĩndũ menete kuma rĩrĩa ndemenyirie ũguo ndirona ndiendete kũiguĩrwo tha tondũ ndaiguĩrwo tha nĩ ngũtũra harĩa thĩ na ndaiguĩrwo tha ndigũthiĩ na mbere ngũtũra njugaga ng'anie kũ ahe atĩ njoe gabakũri thiĩ hoe kũrĩa buroti kana nyambate na gũkũ rũgongo atĩ hoe ena nginya kĩheo kĩa ũini ambĩtie gũthundũra gĩthĩ-inĩ wake nyambe nyine gacua GP kanjĩkĩra mumo mwĩhoko na kaheaga mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩmwe Ezekia nĩ atũmirwo nĩ hĩndĩ ĩmwe Ezekia nĩ atũmirwo nĩ akamwĩre nĩeharĩirie na nyũmba yake yothe ihinda rĩake rĩa gũkua nĩ ikinyu Ezekia akĩmũrĩrĩra Mwathani karirikana kaũndũ kamwe aneka Jehova akĩigua kĩrĩro gĩake kĩmuongere na mĩaka 15 wĩ mũgarũri
rũgano ngarũrĩra wĩ mũcenjia warĩ twenjenjeria rĩrĩ we mũga rũri riboti cia andũ athĩ ngarũrĩra riboti ĩno hetwo nĩ andũ hena rũrĩa ndungĩte na nĩ ruo rũrũ hihi we nĩ ũgatũra mathĩna niĩ nĩ njũĩ nĩ ngatũrania mathĩna hihi we nĩ ũgatũrania mathĩna nĩma atĩ nĩma niĩ ona niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo gũtirĩ wĩra Njeri atarutaga ũguo na moko make na niĩ ndete kwĩrutĩra wĩra mũno tondũ nĩ anjĩraga mamu niĩ kũheo ndikwenda tondũ kũheo nginya nĩ mũndũ nĩ anogaga wĩhokeite atĩ nĩ agũkũhe ũkona ciana ta ici nĩ ciararĩra koguo niĩ nĩkĩo njugaga atĩrĩ mamu wathe ũguo Simon Kĩmbigaga haha TV-inĩ wathe mamu ti kwĩremwo niĩ nĩ ngwandĩkwo nĩ ngũhanda mboga ciakwa atĩ ndona mũtu ciana ciakwa cikarĩa na mamu wathe ti kwĩremwo rĩ rĩrĩa ndĩrĩona maũndũ mega rĩ no nyone mũndũ rĩ anjigĩre kawĩra ta harĩa Buroti mwana wakwa gũka kũiyĩra karamu hau aingatwo ndakana gũthumbũre rĩngĩ rũgano rwa Bethi Njeri Ngũgĩ kuma itũra rĩa Karuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Gacarage kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo ona atakinyanĩirie maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ arĩ na kĩoneki kĩnene ma njĩtagwo Simon Kibe hihi we nĩ ũgatũra mathĩna niĩ nĩ njũĩ nĩ ngatũrania mathĩna hihi we nĩ ũgatũrania mathĩna ndakũgĩra twambe tũthiĩ short drive Thaici. Oh yes, tũtigũikara